Riri mihango ya mathi wa kura ituri-ini itiganite cia bururi ikoretwo inyitithitio thing'a. Ciama ngũrani cia kiũteti ona cio ititigĩtwo na thutha harĩ kwĩharĩria wega ũrĩa ikaiyũkia kura nyingĩ gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra wabici cia kĩama gĩa Farmers Party kaunti-inĩ ya Nakuru, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Irũngũ Nyakera augĩte kũrĩ na ũgwati mũnene wa bũrũri gũkagũmĩrwo nĩ ũnyihu wa irio matukũ-inĩ tũrorete, makĩria wona akorwo thirikari ndĩkũgathĩka mĩbango mĩega ya kũnyitĩrĩra arĩmi bũrũri-inĩ. Mũrĩmi atiganĩte na ũhoro ũcio wa kũrĩma tondũ ũrĩmi nĩ ũgĩte goro mũno. Nĩ wonete bei ya bataraitha, nĩ tuonete bei ya andũ arĩa marutaga wĩra mĩgũnda, na ona kũrĩ ũguo rĩ, bei ya indo iria ciragũrwo cia mũrĩmi rĩ iragũrwo na bei ya rũhiũ rũtuĩku, na nĩkĩo tũrenda mũrĩmi arĩhwo wega, na eka ũguo nĩ agwĩkĩrwo hinya ona wa kũruta wĩra ũcio wa kũrĩma. Kũringana na Nyakera, kuruhanĩtio ũgwati ũyũ na ũrĩa thirikari yamenyerire kũgũra irio cia bei ya raithi kuma mabũrũri ma nanja, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria gũtharara gwa thoko ya indo ici gũkũ bũrũri-inĩ, noguo kuna arĩmi moko. Mbembe, cukari, macungwa, itũngũrũ icio tũgũraga mabũrũri ma nanja. Ona nĩtũronire mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru Uganda na Tanzania nĩ maratũhĩtũkire ũhoro wa indo iria matwendagĩria, tondũ rĩu matwendagĩria indo nyingĩ kũrĩ iria tũmendagĩria, na indo iria ciothe matwendagĩria nĩ indo cia mĩgũnda, na nĩkĩo ndĩrauga ta thirikari ya Farmers Party kana coalition iria ithuĩ tũgũkorwo nĩ tũgũkorwo tũkĩhũranĩra atĩ nĩguo mũrĩmi ambĩrĩrie kũrĩhwo ũrĩa agĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaũra Wagunya.